Ũthuthuria wa ikereka rĩa kana wa kambuni ya ũthuthuria ya Ipsos na BSD Group o rĩngĩ wonanĩtie atĩ bengi ya Equity na kambuni ya gũtũma mbeca ya Mpesa o ũndũ ũmwe na Safaricom nĩcio ciendetwo mũno makĩria nĩ atumia bũrũri-inĩ. Atumia arĩa makuruhanĩtio ũthuthuria-inĩ ũyũ maugĩte matũgĩrĩtie kambuni ici na itũmi cia atĩ motungata macio nĩ mataũkĩkaga na magakinyĩrĩka na ũhũthũ kũrĩ atumia, na oho magatwarana na wendi wa atumia wa gũkinyanĩria mabataro ma bamĩrĩ ciao o magĩkũragia kĩmũhuko. Na nĩ ũĩ atumia mako marĩ 50% ya population, so nĩ market nene mũno, na kana ni kambuni kana ni mũndũ ũrendia service ndangĩhota kũignore that market. In other words, any brand that is out there na ndĩrarĩria mũtumia direct imenya nĩ iratiga mbeca on the table, tondũ mũtumia nĩ ũgũtua matua makĩrĩa gĩkũrĩo, kĩrĩa gĩkũnyuo, thabuni ũrĩa ũkũhũthĩrwo, nguo iria cigwĩkĩrwo, kũrĩa gũgũtwarwo sako. Iria ihotete kũingĩra itari-inĩ rĩa ikũmi ngũthi iria ciendetwo nĩ atumia nĩ hamwe na bengi ya KCB, kambuni ya gũthondeka thabuni ya Menengai, nduka cia wendia cia Naivas, kambuni ya ũthĩi wa mũtu ya Ajab na kambuni ya thimũ na indo cia thitima ya Samsung. Congratulations Samsung. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 87 kĩa atumia nĩ mahutĩtio nĩ thogora mũnene wa mũtũrĩre, kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia nĩ gĩkuruhanagio matua-inĩ ma indo iria iragũrwo kana ikahũthĩrwo mĩciĩ-inĩ. Gũtirĩ mũtumia tũtarĩirie nĩgetha ma represent gĩcunjĩ gĩkinyĩtio na 13 million representative of Kenyan women. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ mbeca nyingĩ cia atumia cihũthĩkaga mahũthĩro-inĩ ma nyũmba, marĩa nĩ hamwe na kũgũra mboga na matunda na indo cia ũtheru, kũgũra kandi cia thimũ kwaranĩria na arata na andũ a bamĩrĩ, na oho gwetha motungata ma ũrigiti. Kuona atumia nĩo mathondekete gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri, uge wao nĩ wa bata mũno harĩ thoko ya indo iria ithondekagwo gũkũ bũrũri-inĩ ona motungata, na kũringana na ũthuthuria kambuni iria ciĩhotanĩire nĩ iria cihotete kwĩiguithania na mabataro ma atumia. Ngĩribotera Inooro TV kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.